Kuma riboti ciĩgiĩ kwendekithia kũnyihia mĩaka ya gũtambũra mũndũ mũgima kũhithũka, akenya aingĩ marĩ ateti na atongoria kĩndini nĩ meyumĩrĩte gũkũmithia ikinya rĩrĩ, makiuga rĩtiecirĩirio wega. Kaunti-inĩ ya Murang'a, atumia, atongoria a makanitha na mũmbunge wa Kandara nĩ makũmithĩtie ikinya rĩrĩ rĩa igoti inene, makiuga rĩngĩhĩtũka ũgũkorwo arĩ mweke wa mbeũ njĩthĩ kwĩyananga. Tukurite tui miaka 18 niyo mundu akoragwo ona meciria make magimarite wega, koguo no turie thirikari ndigetikirie undu ucio na mundu arekagwo agatuaga matua kana agakinyaga kugimara akinya miaka 18 iria tukorete ati niyo miagiriru na tukona umithio wayo. Na kuma tene wakwa nie ndaigua kiundu ta kiu. Ithuĩ turahikaga tukahikira thuri tukaika twina miaka 14 na guthi na iguru na tugatia kihiko. Wonio ta ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule, ũrĩa augĩte rĩendekithia rĩrĩ ti kĩhoto kũrĩ mwana wa kairĩtu, akĩũria akenya matikanetĩkĩre rĩendekithia rĩrĩ kũhĩtũka. Jamani, hii nchi inaelekea wapi? Yaani kana miaka 16 tukatuika ake kuye yenyanethe. Nimuitikila. Nitoboe nisitoboe. Nataka niseme yule ako na hiyo mpango alete kwa referendum ajue Wakenya ni kina nani. Nakuo kaunti-inĩ ya Baringo, atongoria icigo gĩkĩ makĩyumĩria kũregana na rĩendekithia rĩrĩ, makiuga rĩrehetwo nĩ andũ a kuma nja wa bururi arĩa marahũthĩra rũhonge rwa igoti kũhĩtũkia mabata mao. Let our girls study, let our girls go to school, and let us respect the 18-year age as it is in our constitution and as it is in our laws. Oho makĩgweta kuongereka gwa ciĩko cia airĩtu anini kuohanda gĩcigo-inĩ kĩu, agĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũhĩtũka, kuona nginyagia rĩu ciĩko ici no irang'ethanĩrwo nacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.